Ladies and gentlemen, parecería kawaida era dua de dugata mala de korobota makera na kagiwe tikahega weka bikala bitu totoranya mekweo miai o mwena na siangai ake ena de kwenda moto na yenya totoranya mekweo miai ona bigwe ena de kwenda
Thank you. Yeah. What they say in the house. What they say. Hey,
Mwathani arogocwo. Ngeithire irera-ini uguo wega. Nĩ mũkire nĩ ũndũ wa matini. Na mũkenete. Ta geithio ũcio ũngĩ high five mũrie kweri nĩ ũkenete. Ona kũmũrora ta mũrore ũnjĩre nĩ mũkenu. Nĩ thĩ kana igũrũ. Nĩ apikĩte. Ndũgeithia andũ tata ũguo high five ũmwĩre ndũgakĩrehe mũboe komani. Ndũgĩũkĩre na igũrũ. Ndũgĩũkĩre na igũrũ, na igũrũ, na igũrũ, na igũrũ, na igũrũ, na igũrũ, na igũrũ. Ithe to mwenda gũkũ kwa matini gũthakare wega. Na kũgame wega. Na nĩ tũronwo kameme. Toya makũmeri naku na igũrũ tũtanambia kũina. Tamanyitithanie wega. Tainaini ũguo maua. Nikicount 1, 2, 3 kwa shangwe, kwa vigeregere, kwa hoihoi, kwa deremo. Tuiguike nginya nĩ andũ arĩa mena kũrĩa Roiro taũni. 1, 2, 3 wapi shangwe na vigeregere. Bas. Rĩu tondũ nderwo atĩ niĩ atĩ hana John mũbatithania. Oh yes. Uria wathondekeire Jesu njira ati riu njoke nigetha matini oke. Nderwo na ndikuhurirwo ni DJ. Riu ni nani no ngandikire kahiko kakigu. Asa. Ithe tutiri na muiritu wa kuria kamutei-ini. Toka haha. Haya githe na inye mutire kuo. No ngaikeke goithia. Asa. Bas. Njoroge James githe ndakire o guku. Haya githe ndirakaona na inye muri o kuo. Tito githe ndakire o guku. Bas. Riu he undu mwe ndirenda kuga. He mundu muratwirire atiriri. Ati ni akwenda guthima igongona ria gospel ribangitwo githemba giki. Ati kana no rikorwo no ripike gukira ria mwena uria ungi. Na ni ndiramwira twina Jesu maundu maitu meguthie wega. No riu inye ni inyu mungihuthika. Mwenda tugacamba rucio. Ngai nĩ mũronire ũrĩa rĩrarĩ thĩ. Rĩu mwagĩrĩirwo kũpiki nginya ũguo kana gũkũ ũguo kaina. Ta rĩu he hĩndĩ nguonaga tũirĩtu tũgũkaga gũkũ haha mbere tũkaina. Tũirĩtu tũmũkũrinũ tũthaka. Rĩu wakĩnyitanĩria hau na woe thimũ atĩ rĩu woete rũicikimu ũguo handũ ha kũina-rĩ. Ina, geithia mũndũ high five mwĩre ina. Sing it. Ina. Bas, twende.
Thank you so much. Tupige makofi mazuri bwana Chema.